Atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na gutetera thirikari makiuga ndĩrĩ handũ ĩrabacia harĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ makĩria kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makĩria ũheani wa fertilizer ya thogora wa thĩ, akiuga hatirĩ nganja umithio nĩ wonekete. Bũrũri wa Kenya kaingĩ ũgethaga mbembe milioni 40 o mwaka. Harĩ kĩmera gĩkĩ kĩmwe nĩ ũndũ wa fertilizer na irathimo cia Ngai cia mbura, kĩmera kĩmwe tũkũgetha mbembe milioni 60. Nyoro nĩ agathĩrĩirie wandĩkani wa arutani erũ, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kwĩhotora gwa thirikari kũgacĩrithia na kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Harĩ bajeti ya trilioni 3.7 tũgekĩra bilioni 630 mwena wa gĩthomo. Nĩ gĩtũmi nĩkĩ? Twarahũre gĩthomo nĩguo tũrore rũciũ rwa ciana cia Kenya. Shukrani mingi pia kwa wale walimu wameandikwa. Tunajua mzazi sasa atarudisha pesa mfukoni, hata sukumwa na shule kusaidia ili waandike walimu. Harĩa mwaka ũcio ũmwe gĩthomo gĩa CBC thirikari cingĩ ciarĩho nĩ ciatigĩrĩte kwambĩrĩria. Turauga tũtingĩtigĩra, turambia. Rĩu kwĩna JSS. Nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ mĩtaratara mĩerũ ya marĩhi ma yunivasĩtĩ nĩ ĩrahinyĩrĩria aciari, akiuga nĩ hĩndĩ ĩturĩire njĩra arĩa ahinyĩrĩrĩku gũthoma mategũtangĩka. Nĩ njũĩ kaingĩ nĩ mararĩ na hahũ mareherwo bithi ĩroneka ta nyingĩ. Harĩ bithi ĩyo yunivasĩtĩ, gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ Kenya, ciana 45 makũingĩra yunivasĩtĩ matakũrĩhio tuition ciringi ona ĩmwe. Oho akĩgathĩrĩria ngombo ya kĩgĩna kĩa Hasũra, akiuga gĩkoretwo kĩrĩ ũguni kũrĩ Akenya aingĩ makĩria arĩa marethegea biacara-inĩ nini. Tũheanĩte Hasũra Fund ya ciringi bilioni iria tũheanĩte nĩ 22, na harĩ mbeca icio tondũ irakombithia andũ aingĩ ikombithĩtio ciringi bilioni 36.5. Nake Seneta John Kinyua akĩgathĩrĩria thirikari nĩ gũcokereria maabitha a mũhohio ikinya rĩrĩa augĩte nĩ rĩgacĩrithĩtie ũgitĩri matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩno. Tuliendelea hivyo, tukaahidi tutaleta NPR, na leo hii tuko na shukrani juu tumeleta NPR katika kaunti yetu. Wanaendelea kutuhudumia, security imeendelea kukua mzuri, lakini tunaomba ikuwe mzuri zaidi. Tunashukuru Profesa Kindiki kwa sababu ameleta askari wa NPR wale ambao wanafuata ng'ombe zetu wakiibiwa. Kwa sababu tukienda police station kuriport, askari anakuuliza ng'ombe ambao wameibiwa ni wa rangi gani? Kwani ng'ombe kuna rangi ya samawati? Hakuna. Mekwaragia hĩndĩ ĩrĩa mekumagarĩtie mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri akĩheana ceki cia kĩgĩna gĩa gwĩkũria kũrĩ ikundi citiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.